Ari muthenya wa mbere wa kigeranio gya KCPE, Minister wa ugitiri bururi-ini Fred Matiang'i arokire mwena wa girigiri thukuru-ini wa muthingi wa NYS. Biceri mutungire ndina mukenia kuona handu ha gwikira wira maratathi makihingurwo maheo arutwo akorire arutwo magithamio kuma kirathi kiria gikwambiriria kumomoka. Look for your fundis, yes. Let them see that wait. As soon as the last paper is done, they go in there and repair that place. We'll do that. Yeah. We are going to do that. Jamani, unahitaji wiki moja kurepair hii. Nataka nipage hata rangi nifanye kila kitu. Repair that roof first. So isiangukie mtoto. Tutafanya hiyo. Na kuja kunifahamu. Mwena wa Baringo thukuru igere cia muthingi cia Makutani na Kapindasum iria itakoretwo igikirwo igeranio kwa ihinda ria miaka 3 mihituku ni ihinguritwo arutwo magika kigeranio rungu rwa ugitiri munene. Munini wa County Commissioner wa Baringo ya muhuro Joba Nunda oigete mitaratara ni migathike gutigirira igeranio citi na tharario ni wagi wa ugitiri makiria icigo-ini iria ikoretwo ikigumirwo ni haro cia kinduriri. Na mwena wa Mwea Ngariama ya muhuro muyoro wa mai niguo tungiria arutwo daraca-ini ria makiragira magithie thukuru. Na magerio uria mangihotire gutigirira ciana ici ni ciaringa rũĩ rũrũ. Arutwo kuma mathukuru matandatu nio mahuthagira daraca iria thereretio kuria riu metheirwo raro micini iria iri hakuhi na thukuru gutigirira matina hingicika gwika igeranio ciao. Ministry ya githomo ni yugite ati mitaratara ni migathike gutigirira ati gutiri undu ukurehe kihingica kigeranio-ini giki gia KCPE kiria gitanyitwo gukorwo gikirikirira muthenya wa kana kiumia-ini giki. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.